DJJ 254 Gatunda's finest. na boys out there. Boys out there expect to work maundu maingi muno by the way. If you by the way tondu tari ndonete mundu gakiuga matire gwithania gwake na muka na kira kiratuma mae kuigwithania ni ati merigite kugera handu oria mundu mangi ungihitukira kwa mundu utwikanitie guo kiinuka ucio nake ri akoretwo nehingurite kageti gake kidogo riu no amenya ngui cia rinja ikimaigua no anyita magitengerio ni ngui we ona ekono we na nyina ngari ungikatia ikura arafu no tukirio ithuga ri nyina ngari coka tinda akiuga ora we moru ona ndukiaga ati anga ndui atiriri tikava mundu mwakiri akikona ikuria no ningi atiriri ni kura na ithitiguo uria utai na ihenya rio atigio riongi ni uria utai na ihenya waiti kuwe onawe etaki kuwe onawe ni andu ni makimakagia piu ategu kurwa na ngui urarwa na ngui ati ndaigitwo hau nigethe karia mundu utari utoikaine iria toi atateithirio ni mbu Azana dira rufuro mguu icio igicoka. That is survival for the fittest. Yana survival tactic yake. Wewe hakuna kura. Exactly. Yes. Exactly. They are expecting so much. Yes. Ati we urugame urio ni ngui nigetha umugiririe wenda kario. Utingiri ucio ti wendo. Utingithio guo. That is murdering you. No, gukwenda we ni kura. Nigetha angirio athire ri. Mutina rio muriere we ugathie na mbere na kurera ki. Ciana. Na kurera ciana. Na ngitwika no we na ihenya gugukira ri. Ona ndi ngimwe encourage getia. We ura. Hini. Run. Simple. Yes. Sasa mtu hapa anakukasirikia ati murari yako ni ngui na arora. Arenda awike ati ari hau. Urugame urio ni ngui we ari we handu hake. Tinwe mundurume. Koguo mundurume ari fataire kuria ni ngui. Mundurume gwa rio ni ngui. Ola no go. Ago kurio ni ngui. Atiriri, ado time pire. Mostly ni sima pitbull. Ni akiri majamani sevad. Majamani sevad. Akiri mali ithagio. No mali ithagio. Izo ko igwe cio ni cia charge on you. The best thing that mwene nake ri. Ati ni akorirwo uma. Akiwacomoka oguo. Awacomoka niguo nire ngui-ini unigutengerire katia. Iratengeria andu. Uria mutumia igabu ri. Ngui ciane cia niwe weciririe ati ngui ni cia katia. Ni cia muigua. Cia roca coka. No ni command. Ni ria tondu ni ciaragirio. Yes, from the owner. We ngui ciaragirio. Igitiga riu gicoka na muci ni kwe ngui ciguaga ni ciguara ngwanji na gwitagio ni kuri ire itakiguaga ni kuri gitaka mwene njirire kangiuma gacokaga thutha ciumia igiri gekahinju kahinjite take kora kamenya ni kauma thina-ini kio-ini a prison no riu ri it is simple. Yes, simple. Ate tutige ici ni ngui ni guthie tuguthiaga uyu ni mwene nake ni kindu ithaa-ini ria thina cena na nuthuka na thaa imwe uyu nake ni mwene ni ahingurite kamurango kidogo twae tukahau tukiaragia twina nyina wa mburu mukenete muno na mukendu na mahitia. Exactly. Yes, ici nacio ni ngui ni cia toi ni cia muigua ni cia toigua thithiguo ni cia toigua jaguo ni gwika atia ni kura ingitwika ate ni cia na kiria nyithete na moko guo no thimu no thimu nyite na kana handi bag na kana handi bag yes we onagiro we na weapon handi bag angikihura ngui cio uru pio no amehiurie ni ahiurie ahure ngui uru muno no riu arakira ngauga ati we niwe wagi ati you don't care for me nginya security yakwa ndĩcie ngĩndĩ nawe ndĩ na security ya ngui atire ndina mundu ungi angioka gukugutha twi nawe mundu no twarie nake ko mundu kuona no wahure ni ona ni ngwigonya ingona nigire mundu kuhura na ni ri no njage gutindanira muno tondu wa mbere ndi mundu. Yes I'm human being. Yes, you are expected ati njikare hau tariu tuge ona ng'ombe ona ng'ombe ndio ng'ombe ikimaga andu iyo na njuru muno by the way ng'ombe ikimaga andu ungika ati ati mwene nyina ngari hau na ni wona ni oya muting'o iguru ni gukayukite urugame uguo umwire aikare thutha waku umeigire githuri no migutha guthire uguo yone hari roka kugutha nake mwike uguo nake thutha waku umugiteire angiona ngiruga rugiri
no high jump magoro mebere ya mutwe high jump ni atia maundu mangi by they are very serious expectation irathi iguru muno muno ginya nature ugatuka we ta ufataye kukarora nature nigetha ati woneke torakia kindu kia mbere yes kindu kia mbere ni ati ithaa ria thaa imwe ithaa ria thaa imwe yes aguo gukorwo mucii ndiramenya niki tureka nake ono korwo muma nake akobatira mekisiwa ainoka tene secondly yes aikara menya ugwati no wige atia no oneke tondu emathaini ri mogwati na kwa kinyo ugwati ri I come first yes I come first yes riu we akere menya ati nie ni hakwa ni mwenyewe with that party nie ni that party kana no enge nie de comprehensive nie ni kwamba kukonjoka uguo Viega gire andu riu toke turore kani ariyo no gothi ukirete nigetha itigakume thutha ngoke na andu riu yes turore kani katia kani ariyo no riu ucio ndukituika ati niguo nduri ariu ati uriugaga ati ndikwendete in fact kura ni wendo to ndirendaga ciana citu tucitigeire cia ndigwo ningi ona ni ndiendaga kugura ronani kabe ungienda ngurare we no ende ngurare aca na rakiwa njikare hau ati ndwe na ngui atia ongerwa na ngui kwaja cia nginya ithatu ri ha kabagura nie na ngura we ora kwera ati ungikaigwa tondu hingo ciothe heka gospel kahunjagia tukikona ngui ya chanjo on you ati fatira guikara thina ndukenyagunyie kuitaigua rukano ru kuitoi kuitoi kono ru ngui yakukugira ni ure uthie wethe undu ngiamba muti thiria kurire muthuri kwenda ni kwega na kuria muthuri umite na guku Murang'a goka okite kuona mundu wa thibitari gwatuka giciria mbathi makarare kayore kwa muriu yes mainukire kindu ithaini ria thainya tondu mambite kugera handu imena muriu ithaini ria thainya makiharuruka uguo ri makinya haria macimba ri indi akwari kuru yes matiakehurwo ni anake muthuri ucio atigire muriu reke ngure arugamire kayore police station Athia getha borithi tondu athotire mera mecinga akiriguo moka madiru na meici macemanirie na muri akiingira nyumba ahuritwo na ndari nginya na thimu morio mwana ucio no akumene onero gugwira wi mwana ucio no akumene ni tukwira wi thwere ndakwira mundu ara muthuri witaga Kata na guku ucio mukitegerio nake yes angithia gutige yes ndwe arutaga mawira metagwo menial jobs yes menial job arutaga icio wewe guku ima ni kuingira ngari cia thire cia ikuruki ukitegera 200 meters kana 100 meters ona no iro na ambulance murotengera haria gathuke mundu ungirigwa ahura weru ati athiete reke ngwiro karigwo kaniwe yes riu ta imagine ati riu aikare hau riu muhurwo nake nigetha kuonia ati ukea ati we ufatai ko security yake nikio akuhikiire kimo kiario gitumi kimo gya gukuhikira yo ni no mu provide security tiareti horo wa ngui na tuti handu twarithia thiriri twarithia thiriri twacemania nacio ko ni twaritie na ni wega mundu akauga atene wangira mutumia wagu agathogo tukiathi handu by the way kiru kia mbere tucemania na ngui kana nyamu yes oyothe nyamu oyothe yonania ina interest na ithui yonania ina interest na gutu ya kurehe kogwati na gutue kogwati hari ithui umenye I come first yes nie ni ngora na ningagutiga na tete ni tondu ndikwendete nawe ukikahota kura undige ri ni hau ni hega ura undige no gutire hiko tugaikara hau turwe na nyamu tondu ngimiariria nyamu ndungimiariria taruta ng'ombe ungimira atia utire ate wacha na mavuri mange matuthaga andu wacha riu kwe mavuri metuyaga ugiikarite ugeciria ati ihorerete tu no no igwa mundu akwira ati no nawe manyara ni tuthaga andu na yambiriria nditigaga ucoka wone ne mana thutha yacoka na thutha yukite omonyite guko mucokia thutha waku riu umigetere o ne atiriri ni uri nyitwo
Ni ule wale nyito. Kaende. Koroga rogiri. Waragirie mwana na theini. Magoro membere. Waragirie mwana na theini. Akamau. Ya gwekatia. Weo. Ya gwekatia. Oy mwana ucio. Wana theini. Tondu atire maundu matari na no ucio ne motiro ne okire. Yes. Majo kendu. Na ndogire kaga na kyo wetagwo mutino. Riu imagine ici ne ngui ithatu na ciario ni cia mundu wa neighbor kuna hindi maratuikaniria riu ku. Yes. Na ahingurire kamurango hi by mistake. Ngui cia koro itari njohe. Kana iria cia koro irenja. Ciauma, cia muigo ciauma. Mutumia yako na nike wageragia hau. Niyo na ndio. No nginya mukone mwaritie na muthuri ucio. Na bona riria amanyire we ni wahota kura ni gutacietire. Ni gucietacietire. We bora. Mwendaga ndio. Na ni ngai wakwe mwe ndaguthire ruburo mwe. Ikihorera. Chekeria mutingo ya gatagati ka maguru. Ni ngai kunyenda. Kagwire. Kawa ujoga realistic muthuri. Yes. Ukamwira ni security yaku no ni kungituka ni hoka mundu ungi. Ona wa security ndo guko guarantee ya muno. Kama kuligana na situation. Kuligana na situation. Yes. Eni. Otari mugi kiurio muri weri muikaranitha nake una mici ni atonya nyumba. Murio mumici murio mukwenda turathe undu wa gukuga mbere arathu. Kwa option ya uzagora. Ni ya uzagora. Wa gukuga mbere. Ndukareke bwe mbere to nake utakuga mbere yaku. Mici toka mutikejure kuti mundu ekora yume. Nena ya kendo. We, security. Security. Hey, are kinyaga. There is a limit. Yes. You can only go this far. Exactly. Yes. We wiragura munene ne kumwira nie. Nyumba no ndikagia njaja ne jo ni wetigirite nyenje. Indo ta abia gutikagia kuiga korwo ndi ho December. Na tumaundu tungihiare ni there. Security on njiganu. Security ngire njiganu. Ugacoka no kumurithire tumebi. Ruka mwira riu no toima na guku njari. Ujeherie he ng'ombe. Ujeheria he ndurume. Yes. Iria ingimaga andu. Ngui. Na ngui ujeheria. Na nyamu cia githaka. Na nyamu ya githaka. Ingituika ni atukorerera. Ati tungigatuikaniria kuria gwitagwo Juja Farm. Kwiyumirie hiti. Yes. Kwiyumirie hiti. Na yuke ate na ithu irorete. Agathogwo ndikarwa na hiti. Kamwira tene. Ndingirwa na hiti. Ukareka mundu ateithio ni ihenya riake. Ureke mundu ateithio ni ihenya riake. Eni. Yes. Ungeka atia? Na hiti ni okana ndikui. Na ndure kindu gukuite. We ukuite no thimu wina yo guoko. Unyitete ogwo thimu. Yes. Kira tagika no kuhura utangihura mbica kirio. Ogera kura yure. Ndogego guo. Ne uri ugethe uteithio. Ugethe uteithio. Yes. Exactly. Tondu maundu tangihota. Maundu tangihota. Kwi andu marithagia ngui ci very strong. Yes. Ate ngui imwe tu ni iganite kurunde. No lemwe ni kwiruta magego-ini mayo. Imwe tu a single. Yes. Wacoka igua mundu cia na ngui ta icio inya. Ena ngui ta icio inya. Na icio ni ile cigua command. Ni cia comoka ni yuire na gutengeria. Atari uthieta mwaki wa kiria wa nyeki. Atari uthieta nyagahire. Yes. Uthieta comment. Guthie. Mwaragie baadaye. Agutwara kuria ciaria ku kimwere riu ri. Ni ndamenyaga ndangiriyo. Na ni kira ndeke tondu tikira ndari nakyo gya kwigitira na kio ri. Ngui ni ndamenya nicio ni ciendaga kuria. Na nikyo ri cio ni ciora. Ciora ndi ndora nikyo ciatigania nake na thie kuhenania na bua. Atene bua thandi ruburo mwate ngui gicoka. Utire rubua thandi. Yes. Athie kuhenania na bua. Henagio ni bu. Aja. Azona ne kugereria ciugagiria ngui keigua kana ngui keigua bu. Ene gukuga ikuga makiria. Ona Monica ne arauga uguo. Ngacagire ndera ni ndarira mutumia akwa grade icui. Yes. The food, shelter and clothing. Yes. Mau mange ni mundu. Ndeithie mikora yakwa. Utigire ona ngui tena nyina mburu.
Aisa. Marari rone ngui. Tudoka kwira thuri. Mwakiona guku. Guku irada brurire guku. Na kare iramuria guku maguru-ini. Ni murite maguru mu. Ni iranyite ukro ndiramenyita go. Guku ne ngimugiriria. Ino ni grip imwe. Ni mukugera wodi wege mukimurora onake akomete hau. Njoroge gute. Pero ri urathi uretha uteithio. Kare muragire matunda. Yes. Not muragire matunda muri nyueri. Ni kulo ne ngui. Kare muragire matunda ri. Yes. Mukero kakirika muna ciana murarera. Na ngamwira andu ti uru muci. Na ni marakuhoera. Ciana no irathie thukuru. Ciana no irathie thukuru. Na no ndiracaina homework. Noti muhuranagire mwihodi. Uramuhurire kou. Yes. Haru. Pagathogo. Uhana atia. Nie no kwa motho akahe handu yarumite kaingiri hindi-ini kugiga goi. No ndagitari mahani okite kou gwaku. Oka nani hindi matheca cindano ina ruo taki. Ona ni matiga matheca ndaigua tari enda uka ndukire Kenya mbe ngome. Majira ne ya cannabis. Ria cannabis sativa. Ndio hata kuko tari twali bis. Kumenya ndio kuko kiwa cannabis sativa. Hajira ya cannabis. Hata kuko. Ndio mwodi nyueri. Arari maro. Maro. Weli maro. Buriene we odiere. Ona mutarikale muleciala tondu waruo ruria mwina ruo. Mukamugeririkana. Rekebe okamuhe riboti ciana. Eno ugerire mutu your sister kuria Nyeri. Aikarie ciana. No ukorekeria na ciana. Ndo ikarie ciana we othia kumurwa kamwe hane akurumite. Haha ri. Haha ne watumire riu hane watumire nyone thita yatuika marundurundu. Na hapa ithe nioneka ningi atuire mukihoyu. Marauga atia. Haha omaranja na tigane kuguru guku ri. Guku kwa ingirite mo niki heo rutha rucio. No marauga ne ngoikara kiumia kingi kimwe guku. Ona ndiraritie na mutungatiri na ciamani wa mwaki witu. Tukurehere mitha wa gicwa kiinuka mucii. Akona maundu ni mathie na mbere. Na mugumurehera mitha. No murieri riu kou ati urarwa na ngui. Yes. Ukimugitira na muri nyuere kuri we uritwo moko ni kuri uracigagira moko nake akariho maguru tondu ni uragarurukaga nacio na ni kurumite haha nderu we mbohe nginya haha tondu ni akurumite akinyagira kiromo kuri we wethie guthie kuria gwitagwo guthie wereka mucirage atiriri wendaga ngue no mutiga nyuere ningi ni nyue kuria nayo kamwira atiriri ni ona ndingienda uhoro wa kwenda gukua nie ndingienda tondu Ngai nwe wendaga ni ona ingienda ingikate riu wambere ni ndiakire ngui iyo twacemanirie nacio tutiabangite ona hau ni no ho tugeraga hingo ciothe tutitwacikora na githĩ tigukiuga nĩ kĩũndũ gĩatukorire nĩ mutino nĩ mutino ndũrĩ njamba na rĩu no akĩona na hĩndĩ ĩyo nĩũrahota kũmũtumberia ũramũgĩrĩra nginya ũcũrũ ũrĩa wakwa mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa wakwa Njeri wa uji ukamurehera hau agaikara hau ũguo mwakiaragia nake nginya ũkamũhoreria ũcũrũ ũkamwĩraga na ũkamwĩra nĩ mũraria na cibo ũrĩa ngui icio ikũragwo orogo mũtiarĩtie na mũndũ ũrĩ wanake mũndũ marĩtie gake Kama twaritie na cibo na nginya nĩ tũrarĩ na cira na mũthuri ũcio na cibo na aretikira bairo ucio ni akorwo aciuragite ona ni turarihwo ona ni ukurihwo tukurihwo tone ndiraigite insurance tukurihwo ndio ndio amendo murumaritie nake ugeka ate kama mwehoko boy Saudi menagirwo maundu mothe when we responsible na maundu mothe we responsible yes tedore na security dramu guarantee security dramu guarantee ego akudai na guarantee ya security yona ligugata wa Monica the food shelter and clothing macio mage ne mutigathie jaga hago ikara ne gomwethera hago ikandere haga nyumba on time mutigaikio ja na gya kora mutikaga macio mage kugikone ko gwati ukigatengerio ne ngui ugateithio ne ihenya riaku yedi gakorwa
Ateithio ni ihenya riaku. Asante sana. Kanda arinunga rwete agagia. Yes. Mundu ena mayu. Na ningeni ndo awenda na kenjagi akioneka. Akapatikana huko ndani. Nakwambia. Atuika tena maisha marathie na mbere. No gutire mundu ugo niguo ritwa ria ngurithia na mbere. Na ndio ritwa ria nguri tangika atari tangihuka. No rigweka ati no riguthie na mbere. No tari tungikeigua ati tariu uguo maundu macio marario hau ni njagi wacoka igua kairitu kukarerwo wega gacoka ninge kagea ndugu na kairitu kangiri nake ithe nake agea ndugu na kimwana kingiri ritwa ria cucu no nginya rikiuka outright. Outright. Tondu thino ria twina guo munene ni maundu ma ndaguria twendagirio ma turehagirwo guku na maria ngona ni kisirisiri na recruitment isireko kwina a lot of recruitment irathie na mbere. There is a lot of money that has been poured. Na gucoka kamenya ndu kwina ndu desperate. I'm telling you ndu wa money agati na ugaga huiragia ndu mimi unajua mimi hata nikijisikia hivi mimi najisikiaga tu mimi ni dem lakini niko kwa bode ya man. Scam. Very scam. Wetua. Oroage ara tarasi o baile igenagia wono. Oiwa nginya kanitho eje na no eratuhujiria kigo giki kia Ngai. Nerenda go circumvent. Hari undu ucio. Ni kagera mwana uri. Iragera ngerere faine kepingo undu ucio ri. Kerete onayo. Iragera ngerere faine kai kerete. Tana ni kama imekula. Ikiambagiria kuga ati ni respect ga decision ya andu kiumbe. Na mawigwi ma mundu kiumbe. Kugera ngerere faine. Uria mundu mothe ri. Oyene hari uria nako gaikara gitini giaki. Gacira iwe no na atero mundu thokea ukihana andu amwe by the murahia kumuri othe hau na wetu mahete to no mutumia wa henri ya kuru uko twana tugera bakona tu na Kristo nagene aguire mutharabaini ni undu waku and you believe that. Riu mundu mage mundu wekora kororo muno ni turi huka recruitment irathi na mbere no horo wa ciana gukoraga ati atumia airitu taya mahiko kaigua mundu ari gati akugia kana kamwe kana twiriri akarikiria hau kana kaigua ona ni ahunjeirio kihunjo kia ati ndurabatara mundu rume thini wa muturire waku no uthungu no uthungu na ni I can get a baby edena ya covid ri hinde ya covid ukono aririkana ari itari ni gwakuirwo muno na na mbere nene aguire ni mari andu akuru mari andu aya akuru tondu nakuo gutiri na andu aya ethi mathiete manyihite ona ithia hende hari nginya by the way twethagia andu akuruta wira ukaga ni ukaiguaga thibitari ta ici cia Murang'a iragathiririo iraruto wira ni kiria ni Uganda na andu arwade na brood ni tondu andu aria ingi tuthire na andu young we don't have young people because nakakwere kwe factors nyingi muno iratuma andu mage kugia ciana ndweciria ati ukiri ati ugia ati ni lifestyle it's not just lifestyle an aspect their lifestyle but it is not the only one kwe maundu raroroga kiro koni ati ukoria ati nima ona no nyende tunaweza taka ona no nyende kugia ciana 5 ciana 6 but tukumarera atia magukura atia resources cieku warora mwena wa kiria warora maundu maria matuthiurukiirie ri warora ukoni uteti kana politics ukona drone future ya ciana ciaku thiini wa politics icio ukarora society ukona drone future
ya ciana ciaku thiini wa society riu tuthiete by the way tondu riu ni urakira ukona micii mingi by the way wathie ona kundu kuingi by the way urakora ni twana twiri mundu ni aciaraire na aciara nyina arikiria hau aiga mamu wa mutumia ri na ciana ingi ni athiaga ciarwo ni acio athiaga ciarwo na tondu akiri na mamboys na kou na maciaraire na nyina marikia rugano ruriku riu kuma hau wira witu ure munene riu no uikaraga haria bypass twaragie witere tange uria njohi irahaica aicagio tuku aria agurukina makaiga ati makaiga mundu akira ogwo aguruka akaiga unduire niguo urathukia ruriri okira mundu arokira akaguruka na iundu ciake tutithiete wega reke ngwire tutithiete wega riu tagicoke ukinjire atiriri tu tunini twatigana na turaciarwo ri nio maracoka magatuika gays and lesbians. What happens hari ruriri riu ni kuhuka what happens hari ruriri tajira tu acia nini riu maraciarwo eri kana atatu tu imagine gwaku jesi yaku igwite kou eri ni metenga one maugate o maraigwa mwiri uria mari stuck thiini wao exactly you are son ndia hika macoka maigatona ni ku adopt kana ati wenda no tuo watu tondu yuasani no man ka boy baga adoptika boy na no hika ni oge kana kabiro drama ndiro wetu athoguo muthe no kawe one you kawe geithie akana tugoka tondu akiri maguthie na kuja ni magoka ndigeithi ni aroka na mutumia wake witagwo John na maroka na kana mara adoptire karetwo we Kata Junior yarota ivia wera yokiga atiriri ugiengiwa ndathaithe tuge mwathani haha ni thengiu ni njui maritwo ni marahuka riria kwano ri guthie na mbere ko ka adoptwo na yaro meri ani marendana ndu yathire mathato ithirire ani marendana tigire turahithirira na maundu ma ni kwenderio twenderio tondu ti maundu maitu ti maguku niguo kamokite riu tacoka unjiri atiriri aya na bengi nayo ri ona ndirakenda riu uhoro ucio ungirora nginya guku social media by the way ni kuri gatrend karathie by the way siwezi pata mtoto sijui ni nini tangita tondu tuiho by the na ile tu tumana ati nigucagura acagurite wenda kagia mwana choice yake and it is okay hatire na thina mwana ati mwana gukurera mwana ni gitango is okay ona ndie na bara no guo no nwe gokiuria Ngai yako kimuria atiriri tondu twambitie na cuzuri na cucu nake he mundu wa muciarite ri ha twanginya hatu ko nake ne arega kugia ri kari kitu rekete acio mena guku mekite acio mena kuria mbere acio ni mago matiguthie na mbere no horo ucio riu horo ucio atiriri twari aku ni ri athira rezo ria mundu guthia ni raithi ri guthira tu na ti na gutire mahitia wikite we asa na ri twari athira ri eko nduru amenya ri ni raini jio ya kinya muthia it has ended please imagine ati we no wacagira kumare kuria maumite we woka riu hari hau wakinya hau ri tware kuria ri hau ri raini jio ni ekatia ni athira na ndithiraga tu wika ithiraga nginya na kiria mwina kio yes or whatever you had inaisha inaisha tarukira tuthuri na guku muri mori na nikona ringi na ringi maido ma turehagirwo guku uigwaga atega ni XUK ata X ya gandui ni gathuri ga gaika toru gaturite ga gaika uguo monganga gaga kuwa ringi gagwira nyumba kana gatwaro kiria nyumba ici cia wazee indo ici igutwarwo ku nikendio aire ti wandikirwo ni XUK no ndramenya irari cia gathuri kau ati athungu ni maguraga indo magicenjagia narua ucenjia ku akone ndoria te yoka ikara nini maka dispose do ino cia tuthuri tu na tuthuru tu
Oro wa thira. Matiesiana thira matiesiana. Aciari one makuire. Na thuko matire uguo onaga twina cohesiveness no tukona ati no uthi ugetherere andu anyu agaku. Na guku ri tugito njira gothiaga. Ni guthie kumetherera na kuu. Acio matire ru. Mahana dueki. We ni mwetidia. No we nugo ithwe na ithwe ru turenda riu. Ari kinya andu taru mo bururi takandana ni kore gwita na takwa no raigite anga kwina mawira maingi muno na mutua ni mutua raigite meku tondu riu andu akuruta wira gutire mawira meku no gutire na andu akuruta kwina by the way a mass exodus exactly bururi ni ucio riu githikiririe riu ngwire ati no hakinye uguo na guku no tuo no geci ati mutigatuo mwena nyina oria wa ngari hau mo tu atu na icio cianyu no coke gore hiketie ihe hingi ugwa ge ati jende ni wakwa hikitie buru wako no matoka ma adopt kana tugoka gukona na tugetaka igai Athuri twabeto itane muirango imenete tu Lo controlete. There is not much you can do. Tikatu kalagire ukahoya gaga yokera ukamuraga ona ciana cia kutu itikagere njire yori. Iyo ndo ire ciethe no muthuri ureke ngwire. Iyo ndo ire ciethe no. Taru ndronire fichege I think it was from South Korea or something. Yes. Mundu ne anyuire dawa. She was a woman. Akinyua dawa. Agitweka mana akiumia ginya nderu. Ndwene mareka ogu. Akiumia ginya nderu. Na agicoka riu agithianga ndimenya gore meka guku breast. Ma hormones ya or something. Macio. Anita. Yes. Ugacoka kona huritwo gatheti-ini gukwa tena ihu. No amurora. Ni mundurume biu. Na akahuru mbica iria atumia marahurwo menjaga guku. Ici cia mahura manyitite uda. Iretwa ngandui. Ndika ni baby bump photos kasita watia. Marahurwo pregnancy icio. Ahuritwo hau cover niwe cover. Taru gatheti kiria tere magazine tere apparent. Akorwo niwe wi hau. No amurora. Nirona ni mundu ni aroneka ni muta mundurume tiri aroneka akiri mundurume kai mundu ukimbia nderuri na coke imbia ngaturi ndwi mundurume ni ngatu na icoka ri alafu muku kona ka mikiha guku icoka ini alafu acoke riu ni acoka riu agia ena ihu hana mundurume ti hana mundurume ni mundurume no ari muhiki agicenjia no ne cokagia ati kene handa ne handa ogacoka gakorwo ati ahiketio ni your son your son yakwiraga we are pregnant agigwire ndi maundu maria methino riu gaikaraga ugitanagira ciana ciaku na kugatungia kurorere family thaici ni kwamba kwirora muno ona yori othino wa danger zone onawe ti mundu the we haga riu no kamba kwitanira muno ogoko kamacoka kumaririkana witanire muno tondu ni kurupio ni kubaya zaidi ni kurupio view donete story ge haha just the other day muthuri auga ati neuma ekindu athie kuana hau gatuka-ini agaikara Mutumia akarigwa atiriri ko ikarire atia na atigire thimu ki hau garia guikaire mundu agitiga thimu hau ri akiri kunene mutumia agacoka na gito nduka-ini agithie ndatiga ni gwitindo kimwetha na thimu ndukimwetha tondu ni urakimiona nyumba ni mutumia agaikuruka ona ndari na shughuli nake athia agakugira kindu nake hau thi agakora soja akamuria atiriri itha wang'ania tondu amira ni umuonete hii agicoka to magikaraga iguru akamwarai muthuri ucio wangu ucio ndaumete eno gati ndaumete no ndoyo rauma haha akiwa ndaumete na akiumire tene na akiumire nyumba tene atiga thimu hau ndaumete no rauga ndaumete haha we nie ndatinda hana ndaumete no ni ndamwona ingira nyumba na bathate na bathate ni basi bro oh my god second floor egire na bathate amo ikio ikaraga na bathate mundu mioki ana mundu mioki meko umake have fun
Utari koru muthuri. Akora koru. Ai kanetie second floor na kahikaria first floor. Akahika. Wahika netie second floor ena mutumia. Na kenwa mutumia na first floor. Na muhikia first floor. Ukejera niki getigaru. No na andu ngiraga kona Jesu tarora gakarigwo niki gikiakuagira garigwo niki. Akerira muno. Ona wagaruri uriku. Ora ukigirigo akarigo metadio eyo yothe ya kuhurwo kuguothe na ugwa mutharaba na mitangiko na gucoka kwa boruo ruothe ta imagine ni etha inywe muhonokie inywe na hindi yo we uhikanithie second floor no kahikio first floor ni kuhika uhikite we muhikia kou oh ibaba aje kati these are becoming very dangerous. Yes. No, uri andu maraikara no uri marenda guikara. But you, because you'll never even know. Riu natigane to cio ri, bamwira akimwira hi mundu ucio ri. Ndaumite gate ri. Ungimenyera ku? Utire. Ungimenyera ku? Utire. It's only that the devil has a way of exposing you. Yes. He has a way. Usoke ojire te aikora hune tukinyete ri mundu ni aretua ona kwe arume age by the way manyua mahormones macio na goko by the way yes akahana muhiki endi yokona genese muthire ri warathia agicugaga acingaga na mewa na muingi muno marutaga nako yes vio anyu mahormones macio ma estrogen na ma progesterone na ukagwa ri habesa nyingi muno nigetha agasejio atuika muhiki yes Leo ni wira wa makeup riu. Riu ni kwihakaga makeup. Na njuiri ringi aguka agatigirira ni athondeka. Ni areka broad dry. Akana muiki uria uraiyaga arume guku. Arari mundurume. Yes. Wewe utitakira fuko na mutumia amonire akiwa ngai. Huyu ni mrembo hata kuniliko. Ari mundurume. Mugaikara. Mwakinya wote ma BNB. Akara kajiba. Eleke agakuikira ma drugs. Akara kajiba. Ojoka ujire. Yes. And these things are happening. To digo die mono, otabedie kumona guku. Otabedie kumona guku. Usamanitie na mundu kari gwatiriri niki mundu cirahana ta uria ta mandura wa kuina ni kuhoya keri tondu raraja rumio kona niyo kona ginya mukuhire niguo we no ucio no warura githuri kona ni kirambia kuimba ukagoce mahe ni tiwe mundu ambirie kunywa mahormones tere Niko maambiria kuruta wira riu githuri giake nikirambiria guthie kiimbite ni akimunyukaga nduchuri ici cia maguru yes tondu hormones ni munyaga ukamunyuka yes ugakorwo wi mundu smooth na moko na ngorire mutumia muthuri etagwo kana mweta muthuri to no muthuri etagwo Katrina Jenner baba wa Kim Kardashian yes cio no waithe no tha ici akoragwo muhiki ici ni muhiki wawa ni muhiki ora mutorete mutete dad Katrina Jenner yes egwetagwo yacia kwa itura acinjitaga baba wao ama ciaria mari acio atano akimbeta na agita nginya nyina yes kimeoni ora tondu tuturaga haha ni ora ndethukira njiguaga ora twira inyue nie ndire muthuri ni nie ndi muhiki wikiretwo mwiro wa mundurume and it is my time to redeem myself. Yeah, it's time to redeem. Ega nginya show na ikare muno. He has a big following. Eddie. Yes. Ginya reality show ile yao. Ewe ta imagine the Kardashians. Yes. Korago hau Katrina Jenner no kamenya ucio ni thogu. Na horete ma makeup araza ini gukira. Ginya mabura. Baba. Thogu. Aroka na nguo cia iki. Agiswingaga. Ajira ma hormones. Okay, where are we headed? Yes. Nacio ni turarora riu ati matuike role model acia na iria twina ci. Akire o riu. Yes.
Akireo. Na ciana nĩ ciotete kũingĩra mitandao-inĩ koguo Marakĩona matirabatara atĩ gũthomithia atĩ ũmaikarie thĩ ũmahekĩrĩra. Arakwĩra is a choice that I made that. Yes. Tondũ marakĩaria gĩthũngũ. I'm not getting married. The choice. Na no kwera mimi by the way venye mimi wanajisikia. Mimi ni dem. Niko trapped. Niko trapped. Kwa bode ya man. Arakwĩra ũguo. Wiki atia. Ndiye ngai barania. Ndiye wira kwa no kugoca na gucokagiria ngatho. Ndagutigira maundu macio mangi mothe no ndatigira mwathani. Kamara fight. Basi othe ciaku. Bara ni yaku riu yo. Ugwika atia? What do you do? Na hau niho riturorete. Wigwa ndagura maundu maingi marathie macenjetie. Mathiete macenjetie. Maundu maria tuonaga tari tabu. Yes. Na matangia gwetekire. Riu tha ici they out there in the open. Yes. Atiriri me tugikura horo wigi lesbianism na gayism. Akiri maundu ono gira korirwo ati a topic that you would discuss na mundu unheard of. Yes. Riu tha ici ona igwa te ona go kwi muthenya wa gukungwira na wa recruitment. Na ndungimenya mundu nasa. Urakaire tukega mugatindika no muratwarana rira mutari nako. Kena kaire tukene gathuri. Oikendia gathuri ka mundu. Mutumia akure muthuri. Moiki wakure muthuri wa mundu ungi. Muria mutare nake ni kuikania hikanagia. Wa hikanitie. God forgive. Wadani no watu waire. Na yoro na kaire tukega very innocent. Yes. Na moikara nako we ndukamenya. You'll never know. Tire higo ugatuka ndo amenya. No muhikirie. Ndo niguo kamenya. Yes. No coka ugakora kau kangi gakirira. Ati nikarateirwo. She's cheating. He's cheating on me. Kala kaikenjo kau kangi. Kala kaikenjo kau kangi. Kamenya. We ni uramuigirie. Kamenya oni akoragwo na mundu ungi. Kakarira muno na gageta ciangi. Mageta ciangi magetana. Nĩ makoragwo mekiria. Ni moaine. Yes. Magetana. Magaiga, can you imagine my husband amenifanyia hivi? My bae amenifanyia hivi. He is cheating on me. He's cheating on me. He has a guy. Yes. Tuitagwo Lenny. He has a guy called Lenny. He got married. No, na ndigite ati muhiku. Pakavilia kodeti. Ndigite. Ndaikite. Kararorire ma message onako. Karona murumeri. Agitwo sweetheart. Aretwo sweetheart na darling. Na baby. Yes. Na nikagirio ma M-Pesa. Na koneko karuta wira ucio. Kamukagira riu. Na riu nako niko kagwo guikirio nake one guikiria araikirio. That's no bad. Wena ni kuru riu. Ti kwega. Ndoke turasti mundu muthuri. Asa. Ni ohorere tu na nyina agari na ciana ciaku. Tigana na maundu mangi tondu andu ramamenya. Yes. Ucio kauga atiricio cio muikarite nake ni umumenyete. Ucio ngimuwi. Ni umuwi. Ndutigana na ngoima na guku nja ndutigane nao. Ucio kora muthuri we. Magwitira ranji ndutigane nacio. Ro ranji ni muthuri oki. Sana kana mutumia wa mundu. Yes. No rakuwe wewe isiragia tene your friend. A boy yo by the way kwa boy jaga muno. My friend muno. My friend muno. Ona yatrari araji nake. Yes. Hindo ndramenya ni mutumia wa mundu. Murari araji nake. Alaikirio ma M-Pesa ni muthuri. Riu ni coke turore nako. Ni urore nako. Koru. Nkoru. Riu heragwo atiriri. Riu Ngai niwe witu ithuothe. Everyone for himself. Tondu ndu ungika tondu riu ni haria wiguite muthuri akiuga ati ukiona vyaelea jua vimeudwa na akiuga atiriri ucoke ningi wona indo ciothe irang'ara ri ugeciria ati ni thahabu ri haku mwande. Yes. Ota ukora ni kiria coating ne kuvuri irathiirwo Athuri Akuru neo marathiire marahaka coating wala arauga ni thahabu oigara uga ati mundu ni murata waku saka na magongona ni umwitaga saka andu ni murata waku hakuhi. Yes.
utapigwa na butwa. Ukijua huyo wakati utakuwa yes ama utakuja kufahamu yeye katika ulimwengu mwingine yeye ni bibi ya mtu in his real life. I'm telling you yeye ni bibi ya mtu ndio kwaja ndio na wakuruga mereira kiria kibatikio kia mwana mugitilia kiande no gene gya kajo kajithiri ni mutumia ya tiriri na wamutetele muthuri murata waku hakui iri akiri muthuri murata waku hakui yes polisi wathani ahete athuri na rithire wathuri no mwana ongi maica-ini make in real life akwa mutumia wa mundu ni no menya na ringi atumia ni mamenya na magakira yes na ne masai tondu ringi ni mathire muno na ringi na provide wesa wa mundu make no aratwarithia mundu wake urakwama no he mundu mwitaga babe kama ikire ma mpesa na kiona igatoko na ni mutware na gukukiria Naivasha kona safari na na mawe na marako makahemba indi tuhema tudiro na tukena ndio guku social media toko kaukara iguritwo ni kari kao no Athuri Akuru gamerere kurario Athuri Akuru gamerere kurario oye tikwaga riu sasa kubaya sana kwaga riu ndikegwa ndagora nduramenya andu au ajulikani bwana mana ni mahota kwihitha na makehitha wega na weruo ngenda kuhitha kindu wega ri kihitha haria kirono ugo niguo kwirago ungenda kuhitha kindu wega na gitikono kihitha hau andu othe marona nikio giki mauga atikio ade gutire ndukeke korwa rikio kiura lekio keu tikio asante sana zake Sam Kinothia yes nagoro akarweta go nyina na mamige sunje gya keri yathi tugo ginya gya gatatu igaga atiriri igaga gatatu kinitwo ni mundu gwitwo ria akambera mari macokio ni makambera yes no gicunje kia mbere na gya keri nikio kiri ya muno tone kia nagi horo mundu mara mahutagia rume o muthenya tondu riu arakimuria kamuria riu ri uginya ha California ri ukoyo ne uthiamba na mugacoka nginya mugaciara nake anga mutumia amucokeria mwiri ati ni atigire stock nene muno ya miro na koko cia uthirire no gona macokio ndio nete mundu ngi by the way nake kineke no guku social media by the way akauga ni erigite kumagara gathie mambatha anake anini mena thina munene muno ni diura megwikona diura gure diui I really don't know aranake na guku social media akauga we ni erigite guikuruka mambatha na athiaga kawira atumitwo ni kambuni na athiaga thiko inya kogwa kurite guku mande acoke Friday wanyita na riu gukora mande ri ona mumurehi wa stage ri nigetha oe coach ri ni muka wanyita ni muka na akimurehe tondu ino ikurukaga tha inya cio tuko nigetha kinya rucini ni waharurukaga nayo ndiru kuona aharurukaga nayo ya tha inya cio tuko na muka akimurehe na agitigane katia neigira araiga atiriri from reliable sources no mande o mutumia ucio ndararire gwake muthenya ucio amurehire ni amumagarira ni mande ginya ndirori atiriri waganu ugite ginya mande riu muthenya uria huri mande waganu free day tomuthi tomuthi can you imagine mande aiga mande by the way from very reliable sources mutumia ndararire gwake o gutuika tu ni akura ogwa tu na ni mutumia wake ta imagine na ni mutumia wake na ndio mamumagaria na thie for 4 days na kiumagaria mundu mutaiguanite amukwire kambagi ni mrehe ginya ha kochi mena umba achoka magicoka tondu nimegwicoka na uboro yo akakera umba na nduka ingira haha wewe tiga guthie tutiracoka kutu tutigucoka kutu kumite kenya mbenyo ne kimania
Anati ndagira mundu wa Uber tondu mundu no ni ndu mundu wa Uber ndake moi ni ngari commercial atakioi yes atakioi PSV atakioi no now no yes yonia yes ndaramenya onia tondu mokire mari makiruga mahandu ma request mahedirie yes azo atuika ati mundu cio tira ugagira ukoria ati kai kuhanite atia nowadays yes ni ng'aragu iriku ino andu matarahuna ino iratuma ati ndungihota kwiyumia kwinyitia just for one day ati ndakandika wega muno reliably yes from reliable sources mutumia wake ri ndararire mucii na mathikarite muno kuma mahikania matiri na kana gweci agithiete kugirwa endo ate uhoro ndaigua ni ukoiga ugona riu thiku ici go ria kuganira horo aria kugira andu for my love omutu ukimwira we ni wa move on we nake ethe mundu wa igego riake okinya ukamugira horo nginya mundu agira athi gucemania na mundu uria mendanite amugire horo thino ina wana muingi muno gwira ona taitha riu ngiumbuka uingira Oganda ucemanie na mundu ungite kugura nguo mwari ndugu nake yes ugukora mugikoma nyumba imwe tiri kuhuthaniria kiria kuhuthaniria cost na ino mwina miaka ta 15 mutari muona na ni Oganda kuma tugitoka gia Kenya Oganda yes ugukora ndiramenya kiria kirathii na mbere gwi kaundu keho spirit iyo irorura njorupio yes njorupio na ngwiciria mahinda maria marathitwo gukerwo ati kwi hindi nations igatuika emutiri ni igatuika emutiri wingirite kona ugu yes muraranirio uri andu marararania wina thina riu wina problem wina thina mundu kuma guiko uyu ona ni mwega athiete California mundu kuma guthie Mombasa ni hanathie thiko inya na kwanza ni wamumagire kuone kugate muma in terms in good terms tondu ringi konde tuhitanira nyina ngari tugiitwa gukura ri yes ndigweci ati ni akondu ara airport atiriri ati ni akondu ara haha ati njige haria cietagwo baska atiriri ona kona okiri ona kona muhitanitie ri ona mutige nyumba na ume na athie thabari ri ndui ni waku ndari na kioto gia kuma thie kundu kungi agirwa gweterere nginya mwiketea ucoke muiguane kana mukele na thimu muiguane thimu-ini riu hati muthietanitie na mundu we niwe wamumagaria wacoka wakira wona ni mandi ndungirara gwaku he mundu ungi ungithie kuraria ukubataire ukira ucio wathii twina bururi ai atiriri twina metigo ni mena yothe majina ni mwanake munini ujire riu atiriri ni ambiriria thina hau ata matiri maragia nginya kana ona kamwe ndari mwana ndari na mwana na thondekaga nyamu ici cia heho ireko ici ni na maservice aka ici akira maservice aka nyamu ici cia heho na rwe Mombasa cie demand take athie for 4 days guci ari guthondeka thina wa mikawe eno minene na no ukinuka na kafetio kanini tondu angiri na impressed na tunyamu turia tungi ithe tiguo riu no mutumia wake ucio ahikitie akira kona ihi thiku inya ni nyingi na ningi he mundu koretwo akivatara muno mundu tutari turarikania wega uria ndiahotire kumugira mbai njega tondu nake ugakoretwo haha ari around nini oya tiriri thino saitani ri saitani ngwiciria ni eciire riu ti uria kwaragia ati ingiriire ku aca riu okire nake gwatira ni watinangia migunda kaingĩ ri reke tuge atiriri presence yake iguru nginya gukira ya Ngai ni aroneka muno ni arahana tarahinyiriria mwena wa Ngai tondu ta njira atiriri maidio ni maidi ya muthemba ya kiria riku ni maidi ya mundu hana atia riu ucio what kind of a person is that na urore atiriri mwanake ono kwera miaka ringi tuge 25 26 27 hau uguo ni kuhikania arahikanirie ni ambaniriria riu na thina hau araiga from reliable source no kaingi na kaingi nda mundu akoragwo ahititie ndakoragwo ahititie ukigwa agikinya kwandika na kuga from reliable source ni kuga ati he mundu wa umukinyeirie ndeto iyo na akamwira na ena nginya evidence tiganu akamwira na ng'ania waku ri guku ri acokire Wednesday ugakira koria gai kuma mandikinya Wednesday tondu ndugikiuga ati rekenjarie na mwana rekenjaria kanao urakiaria nao gutakiri mundu
Ithe tuambĩrĩrie kwaria na kĩatĩko korwo mũkona CCTV. Na rĩngĩ ũkore broti ĩrĩa mũrĩ nĩ kũndũ mũtaikarĩte mũno koguo na kĩatĩka mũtioine wega. Gũtirĩ CCTV. Yarako ma BNB. Aigĩtwo nĩ kĩ ũrauga we. Na kamekizwa offline. Atiriri. Ona ndĩramekizwa offline. Offline yake. Yagwĩka atĩa? Na thimũ yaku na yake itionanaga koguo ndangĩũra nyamũ ici ĩtagwo kĩrĩa. Ma video call. Video call. Mũthemba wa thimũ yaku na yake. Ithiguithanagia. Nĩyo ũguo. Secondary kũrĩa rĩrĩ no kũndũ gũkiru. Nĩ kũhoreru. Ena mwanake ũngĩ nake ũthondekaga computer. Yo thondekaga AC. Indo icio ithondekagwo ikirĩte. Ogo aroka agekĩra timu. Aracina kanyamũ. No kaigua atĩ acokire Wednesday. We ũgĩcoka Friday. Na nĩ mwaragia. Na agakũrora nĩ hĩndĩ arokĩra. Na nĩ mokaigua nĩ gũkĩne nĩ mũndũ ũrokĩra ũcio. Ni arokĩra kwene. Yes. Arokĩra kwene. Na tondũ ũrĩa nĩ akĩokire kugĩrwo mbaya atĩ ũyũ nĩ ahikire rĩ. Atirĩrĩ ona ndũngĩaria. Ona no ũthũre mũndũ akugĩra mbaya thikũ ithatũ. Ona ningĩ igua ta ũcio rĩ. Mutumia ene. Atirĩrĩ nĩ witũ. Kone aroka gwakwa nĩ witũ. Na no korwo rĩ kũrĩa nĩ ũndũ wa default. We nĩ wendete. Nĩ gũgĩka atĩa? What do you do? Na kuga atĩ nĩ aroka gwakwa gĩikara thikũ ithatũ kuga atĩrĩrĩ we na andũ kĩhikanĩtie. Thikũ ithatũ akĩguo. Koguo nawe we nĩwe wathire agĩgũtiga. Atirĩrĩ no ũrĩa mũtũnganaga na andũ gũkũ. In fact ona rĩngĩ na rĩngĩ andũ aya orona airĩtu aya rĩ. Marakiugo marĩ wahiku. Yes. No kona no arakũ entertain. Na nĩ mũiku. Nĩ mũiku. Nĩ mũiku no arakũ entertain tatarĩ na mũthuri. Yatarĩ ndakwĩrire mahũraga thimũ kaigua we wĩ hau kaigua Kai no akwĩrire. Niĩ ndahika. Enja we wĩ nyũmba. We mũrũme. Uya kiuga atĩ ndarĩ aika. No akwĩrire. Alafu kana. Yes. And there isn't much you can do about it. No anyita. Tondũ ndũ no makoma gũthomete. Akamenya mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Makomenyaga. Nĩ makomenya. They know your weaknesses. Yes. Na nĩ mwa waikũrũka Mombatha na waikũrũka Mombatha. Ona ndũrĩ kĩndũ gũtindanĩra na ũhoro wake. Ndũngĩcoka atĩ nĩ aramenya ũguo oiga nĩguo. Nginya Friday nĩ Friday. Exactly. We nenda ngũrire ngĩkwĩra. Wera mũndũ waku nĩ ũrathiĩ no kabanga thabarĩ. No gakũra. Ũtaiguaga wahoma maingĩ aragio ũhoro wa kĩmũndũ gĩkiuma. Akinye na Ibaca. Ũcio kwanja ũcio na mũtigĩte mũthenya oro ũcio. Agĩhũndũka ũtukũ. Meruo matirĩ na maratathi mamwe angĩrwo acĩhũndũka. Amba ũhũndũke. Ũthiĩ woka na maratathi rũciũ. Na nĩanyitwo. Ahũrahũrire mũrango akĩenda gwĩka atĩ kũgĩa thundo gũkũ ĩtagwo ngome. Akĩenda kũgĩa ngome. Nyinakama ngoya. Akĩhũrahũra mũrango. Nyinakama ngoya ahingũra mwĩrire atĩa. Mũthenya ũmwe. Awe nĩ njoya na tikĩ kana kĩ wacoka kũrora kana nĩ ngoragwo na human. Muthenya ũmwe ũgacoka ũguo wacoka ngũhe maitho ũguo ndĩrakwoha kĩmũndũ gĩkiume na njoke njĩre kĩmũndũ gĩkiuma wamĩigaga nĩ akinyirwo nginya rĩrĩ kĩmũndũ kĩu gĩkiuma. Just one day. Athirĩrĩ kothaiguaga Bibilia ũrĩa yugaga. Bibilia yugaga atĩ ũcio wĩna mũtumia na kĩndũ kĩega. Tondũ nĩ gwatĩire mũtumia gwatĩire kĩndũ kĩa bata. Gwatĩire kĩndũ kĩa bata. Mũtumia. No ti female. Ti mũndũ mũka. Ti female. Ti mũndũ mũka. Mũtumia. Ti female. Yes. So ndiamenya kĩongerera ingĩhũthĩra na Gĩkũyũ. Ti mũndũ mũka. Female nĩ mũndũ mũka. Whatever you want to put it. Yes. Mũndũ mũka kaingĩ na kaingĩ akoragwo ũcio wĩ mũciĩ. Ti female. Mũndũ anja. Ũthĩra rĩu kĩu akane abarani. Mũndũ anja. Ti mũndũ anja. Nĩ mũtumia. There's a difference between mũtumia na mũndũ anja. Atĩ no ũthiĩ mweri. No gũikaraga no gũikara ndangĩcenjia. Yes. Ayo nĩ gũkũraga agakũiga stage. The next mbere ya nginya ũkũrĩte wĩ bathi-inĩ thĩinĩ weri ũkĩambĩrĩria kuoha mĩcibi na kĩ. Akaingĩra Google Map. Aenda kũra the shortest route. Agũthiĩ rwaka. Shortest kũrĩa gũthaira jamu.
Ni mwega ni ndagera Samu ni mwega. Uri gathire California. Yes. Oyo ni gukuroko. Roko. Orathaka. Kotegwa ro hana gwati ati he murevu ainukire gwake agikora mutumia wake na mundu atara maguru akona maguru macio ni mana. Oria mutumia wake akamura karatara ithiru atara maku na makwa. Ndugitare maguru ringi. Atarire gugikia. Azio matia mwitigiraga. Aza. Koizi maundu by the way ni pole pole. Ni thira hanyuka muno. Ndakora muthii uria irathie thino ri. Na andu makiaga riri value. Uhoro riu ati anga we tuthira na andu turaigwa mundu na ni mundu wa njora atwira ati Nairobi no gutire mundu wa mundu. Yes. Ena confidence view. Pio. One kuga no akorwo na etha mugwanja kenda na nuthu akorwo na mundu ungi na akorwo ucio riwe na ketha icio niwe wa ketha icio we uti mundu wa mundu wa mundu tukire na haro the institution, the marriage institution ni yakire kindu gitagwo gucambicirwo muno tondu na hori ona gucemania na ngiri itari bunje ri arume macemania maraugire ati uria mugacemania nayo ni akaheo kiheo akaheo gacigirira kuria iria Indian Ocean kaheo airandi kou wake athiage na gataru iria na gataru kana tumugurire helicopter undu meici tangikinya gwake arandage kou na ndege methete kou na ndege mundu akusemera mundu meikia moko kamenya ucio ni give up ko atigana na mundu akumagaria na ndia kumagaria mutigane mande ucoke Friday unarudi Friday ni guracoka na no akurie kana oke akugire thiteji agutunge na umba nigetha angikorwo wina tuindo wina tutondu ukina kabagi ri agiguteithie no gatagate ga thiko icio inyari aguka gukugira ri ni akoretwo akiruga kundu kungi tondu kuni ni ta kuhika thiko ithatu eti thiko nini mutu tinini na thiko ithatu ti thiko cia kwerwa ati aganya muici etagwo Airbnb no korwo uiyaga thirikari wewe no hoti ucio no ko ni biashara yaku ai ona ende kwambia kuona kaci buri ni rarehe thina ya biashara ati ni rauma nyingi na giti mundu riu ukiri na hake na kanyumba gake ga 2 bedroom na ka 2 bedroom de 1 bedroom ana kenyo makoba mathiete muno ena ka 1 bedroom hau ni kwenako tito no agitanyite ukihikania nigetha akikania ka 1 bedroom kama icoke magithame dai na maundu maingi we Pata ni akona ga sitting hau na mundu ni amukora akimwira riu no tuonane mundu ni aikuruka ona ni mako maritie mbere akoma guku mandi tigwa ndake acoke Friday ndarakimwira akamwira mundu ni arathi kama ko na we bange wega mandi ni agakura tha igiri ane makarara gacoka mucie mari Tuesday rucine riu akagira nguo cia gucenjia thiko ici igiri maturaga na kandeno mbere ya moya nite na muthii wa Mombatha akwĩria ona ti gũtũrania ona ti gũtũrania nĩguo ndĩrakwĩra ona marĩ ona ũcio wa Mombatha ona ndĩrakwĩra ona thaa ici they are getting new people and they are having fun na no korwo nĩ mũndũ monanĩte anga baci-inĩ anga fulani anga kũ matũraga happy na ikeno na namba ici kĩrĩ o thimũ-inĩ namba no iracenjanio makambia kũgiana hau akĩmwĩraga ũrĩa na magũrũ mega na ũrĩa ship yake ĩ sawa akĩmwĩra kwanja njuĩrĩ yake ciathi ndũĩ moya gũcoja mũno anake acio aramwĩra tũmaũndũ twega tũrĩeragwo tene akambia rĩu kũigua tarĩ wendo ũngĩ mwerũ rĩu woka na kandeno tondũ nĩ amũigire nyũmba rĩu nĩ atigire kũmũra tũndũ tũtũ twega atangĩmwĩra ĩthĩ wanjĩrire mũndũ ndaheaga thamaki ĩngĩkabũ mũnyongoro wagĩta wake wathirĩ bata mũnyongoro ũcokagio rũĩ ũkanyita thamaki ĩngĩ wakinya hau rĩ ekũrara tu na nĩ hĩndĩ by the way mũhikanĩtie nĩta mwaka exactly no coka wone atiriri kuria ringi mathamĩire ri nĩarakira kona hatire mũndũ ũngĩ ũngĩmenya what is happening tondu ko ni kwanyu gĩcagirĩ kana compound ya kwanyu she cannot do that no rĩu nĩ kũndũ rĩu arakira akamenya atiriri gũkũ nĩ ingĩaga thikũ igĩrĩ rĩ gũtĩ mũndũ ũngĩmenya ndirĩ kuo nobody cares
anake mena ruo anake mena ruo muno anake ndira maiguira tha anake no ari mateithie no mari agia misi ne rugame maundu mangireke tutige ku include ngai ku gatagati-ini matua mamundu mundu etikira gutwarana na ngai we mwene ware mundu gutwarana nake ri mwana wathiga haha uriria o mutumia waku niki o mwathie handu ageithagio ni athuri akuru ukarigagwo mamenyanagira Rose kwero atia ali ya waifu na mwana ni na mwana kana makahagana ukarigagwo hau okay meet my husband he's called Shadrach. Oh, Shadrach, how are you? I'm fine, thank you. I'm Kimani. Yes, Mr. Kimani. Yeah. It happened that huyu msichana wako mzuri sana kuna mahali tulikutana nikamjua. Mutumia wangu. Mutumia high flying event. Yes. Mugati igogona high flying. Ugathi kona mutumia wangu no murahikania mutini neta mwaka. Arageithio ni Athuri Akuru. Arageithio ni Athuri Akuru. Mamenyanĩire ku. Rika ria wa maicita kwambatana kwa miaka 60. Na jojeni. Noma mugeithia. Na warora muthuri ucio nirona muthuri muikaru wega wikindirite wikindirite ukarigago hau ngai agũteithia we mwathani uria tunini tutigaru yare ni thea one mateti review ni mateti yes namba iho iguku Nairobi ri ni thiangu acio ni thiangu andu matirika ngise na andu aya ni Godfather koragwo nyitanithanitio we na ki meko ithondeketwo na rwa kana na ngothi kana na nguo agurire nginya ni moe haria nyama njaga ya mburi yumaga ire izama bio ni moe. Asante sana.